Ige ukamathura na riu kiria mareka ni kuhuthira magoti na honge ingi cia thirikari kumateithia gwika uteti. Kama mtu hana sera, awache kusumbua askari, awache kusumbua DCI, awache kusumbua EACC, watafute sera ya kuuzia wananchi, wawache vitisho, wawache intimidation. Kenya hii ni Kenya huru na hatuhitaji mtu yeyote kutupatia mambo yeyote. Tunakubaliana watu wa Laikipia? Situwaambia hao watu watafute candidate na wapange chama na wapange sera, si nyinyi wananchi ndio mtaamua? Wanasumbua Rais Uhuru Kenyatta wakimwambia ati ashinikize Supreme Court warudishe BBI ili waweze kugawana mamlaka kwa BBI. Tungetaka Commission of Cohesion ichukulie huyu Matiang'i hatua, aitwe aandike taarifa aseme ni kwa nini anataka kupiganisha jamii. Na sisi ni watu wa amani na tunafanya siasa yetu na njia ya amani. Neguo marauga ati atongoria aya marahuthira honge cia thirikari kuhahithia atongoria aria mathamira UDA, kwa sababu hawa watu wengi magavana hawa wako na shida, kwa sababu wakisemekana wanaungana na Hustler Nation wanaletewa DCI, wanaletewa EACC, wanaletewa makesi, na ni makesi ya bure, makesi ya siasa. Jamaa wetu ni huyu, mimi nikae na yeye hata ikinyesha mvua, hata kuwe jua. Mtu ni Ruto, wapende wasipende. Moraigwa oiruneke, moraigwa orutwendana na Ruto wito, kaetwendana na Ruto twaraga mundu, mukoigwa gwo moraigwa na toti. Atongoria ya riu marenda andu othe metikire kuingira kiama-ini kimwe kia UDA. Kiama kia UDA ciama ici ingĩ ndĩraigua gũkũ no mahote kũnyũkania na UDA, koguo cio matingĩhota. Hawa wangwana, Your Excellency, wakimesema ukiwa president wa Kenya, hawa watu wa Ngobet na Weomererie wanataka maji. Leguo, sisi hatutakupatia jina ya Macharia, tunataka kukuita Mondo wa nyumba. Ati anaitwa nani? Muthenya wake wa keri wa kumatha kura kaunti-ini ya Laikipia Jumaine, Ruto atanyitwo gucerera icigo cia Laikipia ya ithũĩro. Thutha wa kungura na gutwikania kaunti-ini ya Nyeri na kwimathira kunyitwo mbaru ni undu wa githurano kia mwaka ukite, munini wa president amwe na kiama giake kia UDA riu mahungurite kaunti-ini ya Laikipia makimathira kunyitwo mbaru kuria mahinyiriirie muingi hamwe na atongoria kaunti-ini ino na guothe bururi-ini metikire gutafania uteti urathingatithia thayu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Makutano, Laikipia ya irathiro kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ndatuĩka president wa gatano wa bũrũri, andũ othe marĩrigitagwo matekũrĩhio rungu rwa mũtaratara wa Universal Healthcare nĩguo UHC. Uguo ni kuga ati county nĩ irigagĩrwo mbeca makĩria nĩguo ihote gũkĩria mĩtũrĩre ya mũingĩ. Cianĩro ici ihanĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩamũkĩra ajumbe kuma Kajiado arĩa maingĩrĩte kĩama-inĩ kĩa ODM. Mapura maria twerekeire mathigũkũ nĩ moteti marahuthira kuhunjia uteti wao rĩrĩa andũ matarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ũkĩringithania na mahinda mangĩ ma mwaka rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩeri 9 tu gĩtabanio. Ũmwe wa maũndũ marĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga arahuthira kuha mũingĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thĩna ũgũmĩire mũingĩ bũrũri-inĩ tondũ ti andũ othe marĩ na ũhoti wa gũkorwo na insurance ya ũgima wa mwĩrĩ, na no andũ milioni 9 tu meyandĩkithĩtie na NHIF. Mũtaratara wa UHC wa kwandĩkithia andũ othe bũrũri-inĩ na insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa warugũririo mwaka wa 2018 nĩguo Odinga arenda gũtwarithia na mbere. Na wale wa Kenya, kila Mkenya kama ni mgonjwa aweze kupata matibabu hata kama hana pesa. Ni sababu tunaongea juu ya Universal Healthcare, yaani bima ya afya, ili kila Mkenya anaweza kupata matibabu. Akiamũkĩra ajumbe kuma Kajiado arĩa maumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA na kũingĩra ODM,
ugite thirikari yake ni karũmbũiya ndũrĩrĩ iria irĩithagia mahiũ na njĩra ya gũtigĩrĩra mahiũ mao nĩ mathĩnjĩrwo na kwenderio bũrũri-inĩ gũtarĩ mahiũ marakwa kumana na ng'aragu na arĩithi magakorwo na mbeca mĩhuko. Kuma rĩrĩa bũrũri wonire wĩyathi, imwe cia ndũrĩrĩ iria irĩithagia nĩ ikoretwo ikĩigua ta itiganĩirio nĩ thirikari. Tunaleta viwanda ambayo vinaweza kufanya kitu inaitwa value addition. Hizi ngozi ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo inatengeneza nayo leather. Alafu leather sasa ndio viatu. Na hizo viatu na hiyo leather imetoka ng'ambo. Naweza kukuwa na leather ambayo imetengenezwa hapo Kajiado. Ona gũtuĩka BBI nĩ aikirio nja nĩ igoti na nĩ yendekithĩtie mbeca makĩria matũũra-inĩ, Odinga augĩte egũtigĩrĩra kaunti nĩ ciagaĩirwo mbeca makĩria iria ikũrahũra ũrĩmi na kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra. Ndio sababu tulisema tunataka kuzidisha pesa ambayo inakwenda kwa serikali za counties kutoka 15% hadi 35%. Hiyo pesa ikienda kwa mfuko ya county na ikitumiwa vizuri inaweza kuimarisha hali ya maisha ya county hizo. Muthenya wa 5 tariki 10 mweri ũyũ, Odinga nĩ atanyĩtwo kũheana mwerekera wake igũrũ rĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ wega mũno mũriũki wa mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ 5 nĩ makuĩte kumanagia na kĩrĩa kũratuĩka nĩ kũnyua njohi ĩrĩ na thumu na nĩ mũthenya wa Jumamothi ũtukũ itũũra-inĩ rĩa Njowatho gũkũ nĩ Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Kũrerĩkana andũ acio marambĩte kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũhihia na kũrĩo nĩ nda mbere ya gũkorwo makuĩrĩire kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi. Kuringana na munini wa komishina wa Nakuru Joseph Tanui ni ati arume ana na mutumia umwe marerikana marambite gukaya ni kuremwo ni kuhuhia na thutha maratorio ni kiria kirerikana ni kunywa njohi irari na thumu. Ona gutuika munini ucio wa komishina ugite uthuthuria baranginyo ne wambikitwo andu a family ciaria makuite ciugite ati endwa ao maracakayaga ni kurio ni nda na kuremwo ni kuhuhia. Nikamuuliza Job, kwani umekunywa pombe? Job akaniambia hapana, sijakunywa pombe, niko tu sawa. Nikamwambia kinaona kama umekunywa. Nikamuuliza umekunywa wapi? Akaniambia alikuwa Konza. Nikamwambia hapana, hapo nimchukua nikampeleka mpaka hospitali. Nikamrudisha tena mpaka kwake, kumrudisha mpaka kwake round 2 tena mdozi yake kapiga simu. Huyu jamaa amezidiwa. Nikampeleka kwa hospitali ya county. Nikamrudisha bado. Ya tatu kumrudisha tukachukua taxi ndiye alikuwa amekauka. Family ciaria makuite mataririo ria mainukire maria riu na thutha wa ihinda inini marakorwo makuite. Francis Mugai agitariria uria murio amukorire akomete giti-ini ari muriu. Ni aranyua njohi na ni aratahikaga na ni araugaga nda na ni ona titaronaga wega hindi yo tukimutwara thibitari. Ndagitari maranishughulikiire maranjira ndimukue tumuigirire hau kiria gitanda-ini aranjia kurorwo marauga ti thumu anyuite nanga njohi maramuikia kanyamu haha kanua-ini marauga ni njohi. Itina inini kuma muciĩ ũyũ tũgecemania muciĩ kwa Rahabu wa Maitha ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 ũrĩa ũrekorire hatĩka-inĩ oro ĩno. Haha agĩtũtarĩria ũrĩa aretirwo akĩrwo mwari wa nyina nĩ mũrwaru. Ndamuria mamu kana nĩ ũndũ ũtanyuĩte, anjĩra aca nĩ heho ndĩraigua. Rĩu nĩguo ndĩrakĩũririe kairĩtu kau gake ndĩrakoria atĩrĩrĩ ngambĩrĩirie thaa cigana, aranjĩra ĩhĩ hwainĩ nĩ egũthiĩte na hũra nguo. Gũkĩrĩ ũguo andũ angĩ erĩ no mararigitwo thibitarĩ-inĩ kumanagia na ngero ĩyo ya ũnyui wa njohi cia ibango. Atanakinya thibitarĩ nĩguo arakuire, tũrakinya tweta ndagĩtarĩ aramũthima aratwĩra ĩhĩ ndarĩ ho ni akuite nĩguo marakĩmũigire hau gatĩ-inĩ kau kahuirutia karĩa araikarĩirio. Aikari itũra rĩrĩ macakaita makiuga ũnyui wa njohi cia ibango ti mũgeni kwao, ona gũtuĩka maabitha a ũgitĩri maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrang'ethanĩrwo naguo. Mtu anatoka tu kwa nyumba asubuhi ameenda kibarua, akifika kibarua inafika masaa 9 hiyo anakuja kwa nyumba, hata akuli mbio mpaka trench na Konza. Kifika siku 2 unasikia huyu mtu amekufa na amekufa pombe.
Wazee wanalala chini ya kitanda, akalali juu ya kitanda. Anakuja anaingia chini ya kitanda analala. Maokaga kwa ihinda inini undu uyu wathira okorwo ni tandu tacio marakuire mathi kuohoro ucio kariganira na njohi ikenderea kuwendio. Andu aria mendagi njohi ri no makimoi no macokaga magacoka kuri o acio maroka na thigari no macokaga kumera ni kurokwo tondu merwo anake ni maranyua njohi macokete gukorwo magithie kuoya mahaki nawe uroya ihaki ni undu wa andu maenderio njohi. Mieri iri mihituku andu 10 ni makuire kumanagia na unyui wa njohi itũra-inĩ ria Hodi Hodi Bahati kaunti-inĩ oro ino ya Naikuru, ngero ĩrĩa yacũngĩrĩria mũngũrũrio wa kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ĩno ya njohi cia ibango. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Na kuma ripoti yake hakuma mwena ucio wa Naikuru kuria Njoro tuthio ingi yake hakana tugucokeria nenge yake hakuma kuria mwena wa Mwingi kuria family cirathio na mbere na gucakaya endo ao nitukumenyithie tucokereria twambe tukirie thutha wa kahinda gatari kuraya.